Ndeto ya kĩeha nĩ ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩkiumbũka hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ĩno nĩ ndeto yatiga The Kikuyu Industry ũndũ ũmwe na Gengeton Industry na kĩeha kĩingĩ mũno, na ũũ nĩ thutha wa ũmwe wao gũkorwo akĩũrwo nĩ muoyo wake. Mũndũ ũrĩa tũrarĩrĩria ti ũngĩ ĩndĩ oĩkaine ta Shalkido Gachuchu, mwanake ũrĩa nĩ mũini na ainaga nyĩmbo cia Gengeton ũndũ ũmwe na Mũgithi, na magĩkoragwo magĩkĩina thĩinĩ wa bandi ya mũndũ ũĩkaine ta Peter Miracle Baby, na manakĩina nyĩmbo hamwe nake na Shalkido. Ndeto ĩno yarĩkia gũkorwo ĩkĩrekererio ũhoro wĩgiĩ gĩkuũ gĩake just few minutes ago, na ũũ nĩ thutha wa ndeto ĩngĩ ĩrĩa gũkoretwo ĩkĩrekererio na ĩkinyaga mũno gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ya atĩ nĩ akĩrĩ kana nĩ arĩkĩtie gũkorwo akuĩte hakiri ciake. Shalkido akuĩte kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara ũrĩa arakorirwo agĩcemania naguo mũthenya wa ira, na kũrĩa kũrerĩkana arakuĩte na nduthi, na kũrĩa rori ĩrokire ĩmumĩte thutha ĩrakorwo ĩkĩmũgũtha na ĩrora. Nake Shalkido aracoka kuoywo nĩ andũ a wendi mwega na gũkorwo akĩguthũkio thibitarĩ-inĩ wa KU kũrĩa agũthiaga na mbere na kũrigitĩrwo. Na kũringana na famĩlĩ kana aria a famĩlĩ nĩ magũkoretwo magĩkĩaria na gũkĩheana ndũmĩrĩri ya ũrĩa Shalkido aragĩthiĩ na mbere, na nĩ magũkoretwo magĩtarĩria ndagĩtarĩ nĩ mameririe atĩ nĩ akĩrĩ na kĩndũ kĩũĩkaine ta gũkorwo hakiri ciake nĩ irĩkĩtie gũkorwo cigĩgĩkua, na magĩkorwo magĩkĩmera ona ngoro yake nĩ gũgĩkoretwo ĩkĩrũgamĩte maita maigana ũna, ũndũ ũrĩa rĩu agũkorwo akĩhũthĩra life saving machine, no kwa bahati njũru ndanakĩhota gũkorwo agĩ survive nĩ ũndũ wa ũrĩa hihi aragĩkoretwo agĩkĩgũthĩtwo, akĩonekana arĩ ICU kana ICU nĩkuo auma, nĩkuo agũkoragwo agĩgĩtangĩkĩrwo, no agĩcoka gũkorwo agĩkĩũrwo nĩ muoyo wake. Imwe cia nyĩmbo iria Shalkido ainĩte nĩ hamwe na Good Ngurume, rwĩmbo rwa Mũgithi rũrĩa agĩkoretwo agĩkĩrũina, na oho nĩ mainĩte nyĩmbo ingĩ na mũndũ ũĩkaine ta Karoka True, nĩ mainĩte collab na Karoka True, na oho agĩkorirwo akĩmenyekana rĩrĩa akĩrĩ bandi-inĩ ya mũndũ ũĩkaine ta Peter Miracle Baby, na andũ aingĩ magĩthiĩ na mbere na gũkorwo makĩmũcakaya ta mwanake ũrakĩrĩ na mũrũri mwega, na oho agĩkoretwo agĩgĩkĩina nyĩmbo iria ciakĩendetwo mũno mũno makĩria nĩ mbeũ njĩthĩ kana Gen Z, kuona arakĩrĩ o mwanake mũnini wa mĩaka o mĩnini, he was in his early 20s. No mbere ĩyo mwĩroreri no nyende gũgũcokia thutha ngwĩre ta mweri ũmwe mũhetũku Shalkido nĩ erĩga gũkorwo agĩgĩcererwo na gĩkĩonekana ndarakĩrĩ thĩinĩ wa hali njega mũno, nĩ tondũ nĩ aracokete thĩ hanini kĩmaica, na aracoka gũkorwo agĩteithĩrĩrio nĩ andũ a wendi mwega, na kũrĩa acokire gũkorwo akĩgũrĩrwo nduthi nĩgetha agĩkoragwo agĩthũkũma nayo kana agĩgĩteithia nayo, na thutha wa gũgĩkorwo agĩkĩgũrĩrwo nĩ aragĩkoretwo akĩonekana nĩ arathũkũma nayo, nĩ araruta mawĩra nayo, no ĩndĩ no yo yarĩkia gũkorwo ĩgĩkĩmũnina nĩ thutha wa gũgĩkorwo agĩkĩona kana agĩkĩgũthwo nĩ rori ĩyo, nginyagia ararĩkia gũkorwo akĩũrwo nĩ muoyo wake. Nĩ athiĩte nginya kũrĩa ũguo kwa Obina Show, na magĩkorwo magĩkĩarĩrĩria na andũ a wendi mwega magĩkĩmũ support na njĩra o yothe ĩrĩa mangĩakĩhotire, no kwa ndagĩka ĩno rĩu ndeto nĩ ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩkĩrekererio atĩ Shalkido nĩ arĩkĩtie gũkorwo agĩtũtiga. Ndeto ĩrĩa nĩ ya kĩeha mũno mũno mwĩroreri, nĩ tondũ just the other day Shalkido nĩ tũrakĩmuonaga gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ arambĩrĩirie gũcokereria wega, no ĩndĩ
hihi ucio tiguo rakire mubango wa Ngai arakire hihi uguo kuhanikite gukorwo gukihanika na mundu owekaine ta Peter Miracle Baby ndakiri arakorwo akiaria no indi ni tuona Karoka True agikiandika hau uguo thiini wa rwenda rwake rwa Facebook agikiuga RIP Shalky ngiguthomera ndumiriri ya Karoka True iria agikorwo agigicakaya mundu uwikaine ta Shalkido na ona arumiriri ake uria magikorwo makireact thutha wa ndumiriri kana ndeto ino gugikorwo ikirutwo Karoka True agikorwo agikiuga RIP Shalky na agikorwo agikira emoji ya kurira na andu magikorwo magikiuga arokihuruka thayu muta mundu ogwitwo Mercy Mwangi hot rest well Shalky mundu ogwitwo Rose kamwite agikiuga gone so soon may the young man so rest in peace last born Kahen Lee agikiuga go is a champion Liz Msolis agikiuga Ngai no woye RIP Shalkido icio akiri imwe cia ndumiriri iria andu magikorwo magigitumira Karoka True riria agikorwo agikiandika uguo rwenda-ini rwake rwa Facebook agikiuga arohuruka uhoro na gukiri na andu aingi muno aria magikorwo tuma ndumiriri cia macakaya kuri family thutha wa ndumiriri no gikorwo igikirekererio na aindo ingi ni ndona guku nenda-ini magithi na mbere na gukorwo magigicakaya mundu ukiuikene ta Shalkido ta mwanake urambiririe gukorwo akiyukiriria thutha wa ona mathina maria hihi maragikoretwo makimukora na ni arageretie gukorwo agithii na mbere na muturire wake o wega no hihi ndanakihota gukorwo agigifulfill kana gwikinya haria arakiendaga ni tondu wa mutino uyu uria uragikorirwo ugikimukora. More details ni cigukorwo cigikirekererio no kwa ihinda riri ndeto ihana ta uguo Shalkido gacushu ni arikitie gukorwo akiurwo ni muoyo wake na uyu ni thutha wa mutino muru uria arakorirwo agicemania naguo rucini rwa ira akiinuka kuria aragikorirwo akiguthwo ni rori na thutha no rori no ona ndinagikorwo igikirugama ni tondu ya mugutha no guthie arathire kana irora nake Shalkido aragikorwo agitingirio thibitari-ini na kuria akurigitagwo kana akurigitagirwo thibitari-ini wa KU referral thiini wa ICU no eden arikia gukorwo agikiurwo ni muoyo wake mathaa manini mahituku ona gukiuma guku gwa Gikuyu Flavor Media tutume ndumiriri citu cia macakaya kuri family ya Shalkido ciari ake arata ake ona kuri Kikuyu Entertainment na ona Gengeton ni tondu wa gukiurwo ni umwe wao macio ni mamwe maria tukimana mo kwa ihinda riri ndi ni tuguthi na mbere na gukorwo tugikumenyithia mangi maingi maria marathi na mbere na gukorwo makihanika na muno makiria kuma guku guo nenda-ini cia ukinyaniria ni njitagwo Nyarari ya Murang'a ni ngatho Shalkido Studio 56 njitagwo Shalkido nderetwo ni soso na mathina maingi ona metungumania tosuso ndaigana wirio ngoro nenie ona singo matha ndaigana kunoga ngairathimanga singo matha othe no ambie na soso bandalire goro maheage hinya ona manyururio tugamaga nao na muthuri wao. Hiyo kani ya wiki sasa. Akiingia simu sasa. Kuma hivi. Umetoka show na Shalkido. Pika maze TVS imefika pika. Ndio ndio swali ya wiki. Inafaa sana. Ndio hiyo sasa. Akita amerepresent. Yes. Push.
Poa. Namwandika bro. Plan. Eka hiyo tumbo. Thank you so much. Hiyo kani ya wiki sasa. Hiyo ni ya wiki sasa. Nakiingia simu sasa. Nasukuma hii. Ila hizo hapa nini? A motorbike. Imchengre. Sasa inaenda mpaka kanisa sasa. Imejaa mpaka na mwagika. Mwagika mpaka ina mwagika. Wallahi. Ndio overload. Mayeng. Sawa, wewe fika mtaani. Ongea baadaye. Sawa. Thank you so much. But mimi ni Kadere. Of course. Umetupeleka. Na uatanishi. Roga atia. Dudumia. Tuikoroke.